ina baba koine dake na lego kuona na kumenya ati tuli hamwe muno kirimaine. Dr. Njoroge ni Johana White tukuma kenale kwa Edward ukajira tuli hamwe muno jarahurira munene Murasta na wa Kamano Dr. Hook na wa Inaina wa Kirere na wa Roda Kamoni Pastor wa TKN Sako ne dakuona ukajira tuli hamwe muno Metaboine na wa Deli wa Kehuti Supermarket na wende dakuona uri kuria Mukoroine Central kajira gugeithiria shirika othe ya Kehuti Orthodox Church ni gatho Ngai wa muoyo amurathime na mwike wega kuria mwena wa TikTok ora kuone ndaigira kuo ndamwona ndona mundu etagwo Dan kajira hi Dr. Njoroge tuned in from Tokyo, Japan, wishing my mom quick recovery, admitted at Nakuru level 5. Tutakuwa tunamuombea nditoko muhoera Alex wa Jambi Pishori na wende dona na waigira mweno yo good morning to you. Mudo etagwo Kim ne da kuona Sali Thuku okajira good morning Dr. Njoroge geitheriya shosho wito kerwa newe nyina wa Shiro wa Roga ne gatho geithike muno wa Jiko wa Nyuthe ona wende da kuona barikiwa sana kemotho reftio na we ukinyire tene. Alex wa Jambi Pishori rais okajira Guoko Jambi Executive Gardens Mwea twe Metaboine gemuno Alex wa Jambi Pishori na ndreda riu turike kiugoine na ngakehoka teriu nawe ne withagathagite neguo tuigue uria iguru rikuga rucine ruru theinie wa ritwa ria Jesu. Kirimaine neguo kanitha waku oro kiumia twambate Kirimaine ndoka hariwe Jesu tuhoe Ûgooci na tuinire Jehova Ngai ni wega no tugi wake. Asante sana rucine ruru ndreda riu tuigue kiugo neguo tuigue kiugo kia Ngai rucine ruru ndrehoka ati withagathagite na ndretĩkĩte arĩ ũndũ Ngai arenda gwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ na nĩkĩo rucine ruru akĩndũmĩte na kiugo kĩrĩa ngũrehe rucine ruru nĩ kiugo kĩa mwanya nĩ kiugo kĩa hinya nĩ kiugo twanaigua no rucine ruru ndretĩkĩte nĩ kiugo gĩgũtũrutĩra wĩra na njĩra ya magegania muno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rucine ruru ndĩrenda twĩrute ũhoro wa guoko kwa Jehova. Rucine ruru ndĩrenda twĩrute ũhoro wa guoko kwa Jehova. Nĩ njũĩ wanaigua ũhoro wa guoko kwa Jehova maita maingĩ no kwahoteka atĩ tũtirĩ twagĩa na ũtaũku mwega hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria guoko kwa Jehova nĩkĩ tũrarĩrĩria na nĩkĩo rucine ruru Ngai atũhete mweke tũgĩkorwo tũkĩigua guoko kwa Jehova nĩ kũrĩkũ nĩ wĩra ũrĩkũ kũrutaga guoko kwa Jehova nĩ maũndũ marĩkũ gũkinyanagĩria na nĩkĩo ndĩretĩkia kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mwanya mũno tondũ kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũcenjia mahoya maku kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũgwĩkĩra hinya nĩ gĩgũgwaka thĩinĩ wa wĩtĩkio waku na kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũkũhingũrĩra mĩrango tondũ rĩu ũkĩhoya nĩ ũrĩhoyaga guoko kwa Jehova gũkorwo kũrĩ wĩra-inĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Haleluya. Ngai wa arogocwo mũno na koguo ũrĩ mũcirika wa kanitha wa Kirimaine kuma ũmũthĩ nĩ ndĩrenda twambĩrĩrie kũmũrĩka ũhoro wa guoko kwa Jehova. Ũngĩthoma maandĩko-inĩ kũndũ gũtiganĩte nĩ tũiguaga maandĩko magĩtarĩria ũhoro wa guoko kwa Jehova. Rĩu nĩ ngwenda twĩrute ũhoro ũyũ na nyendaga tũkeruta tondũ hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũmenyo maandĩko maugaga atĩ tũũraga nĩ kwaga ũmenyo na koguo wĩra wakwa mũnene thĩinĩ wa kanitha wa Kirimaine nĩ gũtũrehera ũmenyo nake Ngai agatũhe ũguũrio atũhe ũguũrio tũgakora thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ na tũgathiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ na hinya wa gwĩka maũndũ marĩa Ngai endaga tũkorwo tũgĩkinyanĩria. Haleluya. Ngai wa arogocwo mũno na koguo kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kiugo gĩũkĩte gũtwaka nĩ kiugo gĩũkĩte gũtwĩkĩra hinya na nĩ kiugo gĩũkĩte gũtũhingũrĩra na gũtũma maũndũ marĩa maremete gũtũma maũndũ marĩa tũhoete makinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Ũmũthĩ nĩ ngũkuonia njĩra ya gũkinyanĩria mahoya maku.
umuthi nigukuonia njira ya maundu maria maremete kuhotekeka. Umuthi nigukuonia njira ya kwamukira hinya wa Ngai, kuona hinya wa Ngai uri wira-ini thiini wa muturire waku. Nima twanaigua maundu manene maria Ngai aneka, no ni ngwenda gukuonia ati onawe muturire-ini waku Ngai no akuringire kiama, onawe ugage nima ni kuigua ndiraiguaga, no riu ni nyonete guoko kwa Jehova kuri wira-ini thiini wa muturire wakwa. Hallelujah. Riu ni nyonete guoko kwa Jehova kuri wira-ini thiini wa muturire wakwa. No kiririkane tuli live haria mwena wa Facebook. Ndrenda tuige muthingi wa mandiko maitu rucini ruru, na tukuiga muthingi wa kiugo gitu, na tukwambiriria na thaburi 77. Tukwambiriria na thaburi 77 haria muhari wa 10. Na ngahoya Jehova Ngai, ndahoya rucini ruru twaririe na njira ya mwanya. Ndahoya o mundu o haria hothe ari rungu rwa mugambo wakwa, Jehova Ngai ndahoya uturutire wira na kuhetukira kiugo giki, tondu kiugo giaku kiri hinya. Reke maria maremete mahotekeke, na reke twamukire hinya wa kiugo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twahoya na twacokia ngatho. Thaburi 77 twambiririe muhari wa 10. Daudi arauga, ngecoka ngeciria atiri, undu uyu niguo ngwitira naguo, kuririkana miaka ya guoko kwa uria uri iguru muno. Thikiriria ati undu uyu niguo ngwitira naguo, kuririkana miaka ya guoko kwa uria uri iguru muno. Araria uhoro wa guoko kwa Jehova. 11 niguririkana ciiko cia Jehova, niguo niguririkana ciama ciake cia tene, niguririkana ciama ciake cia tene. Ndiretaranagia mawira maku mothe, na ngecurania uhoro wa ciiko ciaku cia hinya. Njira ciaku we Jehova ni theru. Ni Ngai iriku nene ta Ngai witu? We niwe Murungu uria uringaga ciama, wonanagia uhoti waku kuri ndurire, na wakurire andu aku na guoko gwaku kwa hinya, acio njiarwa cia Jakubu na Juthufu. Mai ni makuonire we Ngai, mai macio makuonire makiigua guoya, na kuo kuria kuriku muno gukinyogonda. Matu moiririe mbura, nacio ngwa ikiruruma iguru guothe. Heni ciahenukire ikirathuka miena yothe. Ngwa yaku yaiguikanire kihuko kanio-ini, ruheni rwaku rukimurika thi yothe, na yothe ikiinaina igithingitha. Njira yaku yatuikanire iria-ini, njira yaku yatuikanirie iria-ini, njira yaku igituikanira mai, igituikaniria mai-ini maingi, ona gutuika makinya maku mationekanire. Watongoririe andu aku otoria uri muriithi wa otoria muriithi atongoragia ruru, ukimatongoria na guoko kwa Musa na kwa Haruni. Hallelujah. Ati rucini ruru ningwenda twicuranie uhoro wa guoko kwa Jehova. Nitwaigua mandiko matwira haria muhari wa 15 ati ni wakurire andu aku na guoko gwaku kwa hinya, o acio njiarwa cia Jakubu na Juthufu. Nikuga mundu witagwo Daudi araririkana hindi ciana cia Isiraeli ciatũire cirĩ ngombo bũrũri-inĩ wa Misiri, no nĩ ũndũ wa guoko kwa Jehova Ngai akiruta ciana ici cia Misiri, agiciruta ciana ici cia Isiraeli, akimaruta Misiri na akimatwara bũrũri-inĩ wa kĩranĩro, bũrũri-inĩ wa Kanani. Ngai wa mwarogocwo agakiuga rĩu nĩ ngwĩciria uhoro wa ciĩko ciaku cia hinya, uhoro wa mawĩko maku ma hinya. Ngai wa mwarogocwo muno. Na haha niho ndĩrenda na ithuĩ twĩcirie guoko kwa Jehova kũrĩ hinya torĩkũ. Guoko kwa Jehova nĩkĩ gwĩkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Guoko kwa Jehova nĩkĩ gũkinyanagĩria mĩtũrĩre-inĩ itũ.
ondo abere oria ndĩrenda ũmenye rĩu tũkĩrika maho kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ guoko kwa Jehova kuonanagia hinya wa Ngai. Ũngĩenda kwaria ũhoro wa hinya wa Ngai ũkoragwo ũkĩaria ũhoro wa guoko kwa Jehova. Na koguo maũndũ maya nĩ merĩ no nĩ kĩndũ kĩmwe, hinya wa Ngai na guoko kwa Jehova. Ingĩenda ũnyite guoko kwa Ngai, guoko kwa Jehova, ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wa hinya. Nĩ makuonire maĩ macio, makuonire makĩigua guoya, na kuo kũrĩa kũriku mũno gũkĩnyogonda. Atĩ maĩ moiguire guoko, monire guoko kwa Jehova, monire hinya wa Ngai, maĩ macio magĩthondeka njĩra, hakĩgĩa na njĩra nyũmũ. Atĩ guoko kwa Jehova, hinya ũyũ wa Ngai, in fact maandĩko nĩ maugire Ngai ahũthĩrire hinya wake nĩguo kũmba thĩ na igũrũ, kĩrĩa gĩothe tuonaga, kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Na koguo hinya wa Ngai nĩ hinya wa kũmba. Ngai wa mwarogocwo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa ndauga guoko kwa Ngai kũrokũrutĩra wĩra, kĩndũ kĩrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria nĩ hinya wa Ngai ũrokũrutĩra wĩra. Hinya ũcio wa kũmba, hinya ũcio wa kũgayania, hinya ũcio wa gwĩka maũndũ manene na maũndũ motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta thikĩrĩria ũrĩa Daudi arauga harĩa mũhari wa 11 atĩ nĩ ngũririkana ciĩko cia Jehova, nĩguo nĩ ngũririkana ciama ciaku cia tene. Na koguo ciama ciĩkĩkaga nĩ ũndũ wa guoko kwa Jehova. Angĩkorwo wĩ rungu rwa mũgambo wakwa na nĩ ũrabatara hinya wa Jehova, nĩ ũrabatara kĩama kuma kũrĩ Ngai, kĩndũ kĩrĩa ũrabatara nĩ guoko kwa Jehova. Hallelujah. Atĩ ndĩrĩtaranagia mawĩra maku mothe, ingĩcũrania ũhoro wa ciĩko ciaku cia hinya. Guoko kwa Jehova nĩkuo kũrehaga ciĩko cia hinya cia Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na koguo ũmũthĩ nĩ ndĩramenya harĩ mũndũ ũrathikĩrĩria akarigwo gũkagĩra atĩa. Nĩkĩo ndoka gũkwĩra ũhoro wa guoko kwa Jehova, hinya wa Ngai, hinya ũrĩa ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Ũkanjũria Dr. Njoroge, hatirĩ ndawa itanyuĩte, hatirĩ thibitarĩ itathiĩte, maũndũ maya magũkinyanĩra atĩa. Ndoka gũkuonia ũhoro wa guoko kwa Jehova arĩ guo hinya wa Ngai. Ũkanjĩra Dr. Njoroge, ciana ici ciakwa maũndũ mao no makagĩra. Ndoka gũkuonia ũhoro wa hinya wa guoko kwa Jehova arĩ guo hinya wa Ngai. Hallelujah. Na koguo ũmũthĩ maũndũ nĩ makũhotekekana tondũ twĩna guoko, na nĩ guoko kwa Jehova. Ngai wa mwarogocwo. Githĩ ti maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai, ũngĩthoma Isaia 49 mũhari wa 16, maandĩko maugĩte atĩ Ngai nĩ akoragwo atwandĩkĩte guoko-inĩ gwake. Na tondũ Ngai nĩ atũĩ, na nĩkĩo ithuĩ tũngĩmwĩhoka na tũmweterere. Na nĩkĩo mũthĩ ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre, gũtiramakania ũrĩa maũndũ maikarĩte rũcinĩ rũrũ, guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ na kũrĩ maũndũ ũgũkinyanĩria mĩtũrĩre-inĩ waku. Tiga kũmaka nĩ kwaga wĩra, guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ. Tiga kũmaka nĩ hau ũrĩ ũmũthĩ, guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ. Ũrarigwo Dr. Njoroge, mũtũrĩre wakwa mama no ũkagĩra, kana ngũtũra na maithori, ngũtũra na ruo, ngũtũra na kĩgirĩko, ngũtũra nyararagwo? Dr. Njoroge, ndoka gũkwĩra guoko kwa Jehova kũrĩ wĩra-inĩ. Na rĩu nĩkĩo ndĩrenda gũkuonia hinya wa guoko gũkũ kwa Jehova. Tondũ tũkĩaria ũhoro wa guoko kwa Jehova, tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa hinya wa Ngai. Hallelujah. Ũmũthĩ harĩ andũ marahona tondũ wa guoko kwa Jehova. Ũmũthĩ harĩ mũndũ kũhingũrĩrwo njĩra nĩ Ngai nĩ tondũ wa guoko kwa Jehova. Maũndũ macio wonaga ta matangĩhotekeka nĩ marahotekeka rĩu nĩ ũndũ wa guoko kwa Jehova, nĩ ũndũ wa hinya wa Jehova Ngai. Ũyũ wagayanirie iria itune, ũyũ watũmire kũgĩe njĩra kũndũ gũtarĩ njĩra, ũyũ warutire ciana cia Isiraeli kũndũ manyũrũragio, kũndũ mageragĩrio maũndũ maritũ bũrũri-inĩ wa Misiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atĩ Thaburi 77 mũhari wa 15 nĩ wakũrire andũ aku na guoko gwaku kwa hinya, o acio njiarwa cia Jakubu na Juthufu. Hallelujah. Atĩ guoko kwa Jehova
nĩ ũkũigua ngwa, nĩ ũkũigua heni, tondũ maũndũ marĩa maremete nĩ marahotekeka rĩu nĩ ũndũ wa hinya wa guoko gũkũ kwa Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩrenda tũthome maandĩko, na twathoma maandĩko tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ, nĩ tũgĩkorwo rĩu tũkĩrikĩra thĩinĩ wa maandĩko maitũ ũmũthĩ. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 4, ũngĩingĩra thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 4 mũhari wa 22, Joshua 4, Joshua chapter 4 verse 22, au nĩho ndĩrenda tũthome ũmũthĩ, na nĩngwenda wongerere ihoya. Jehova Ngai, guoko gwaku kũrĩ hinya. Jehova Ngai, guoko gwaku nĩ gũtũmaga marĩa maremete mahotekeke. Jehova Ngai, guoko gwaku nĩ kũhonanagia. Jehova Ngai, guoko gwaku nĩ gũkinyanagĩria kiugo gĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ. Reke guoko gwaku gũkorwo kũrĩ wĩra-inĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na koguo na ngĩthi na mbere na gũkũrehera kiugo, nĩ ngwenda wĩkĩre ihoya ngoro-inĩ yaku. Guoko kwa Jehova reke kũndutĩre wĩra. Guoko kwa Jehova reke kũndutĩre wĩra, tondũ nĩ twamenya guoko kwa Jehova nĩguo hinya wa Ngai ũrĩ wĩra-inĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ta thikĩrĩria ũrĩa Joshua 4 mũhari wa 22 ũrauga, mũgacira atĩ Aisiraeli, mũgacira atĩ Aisiraeli makiuma bũrũri wa Misiri merekeire bũrũri wa Kanani, maringire rũĩ rwa Jorodani rũhwĩte rũgatuĩka thĩ nyũmũ. Mwathani Ngai wanyu nĩahũithirie rũĩ rwa Jorodani nĩ ũndũ wanyu nĩguo mũhote kũringa, o ta ũrĩa ahũithirie iria itune rĩgĩtweherera tũkĩringa. Tondũ wa maũndũ macio andũ othe a thĩ makĩmenya ũrĩa Mwathani arĩ hinya, na inyuĩ mũtũre mũtĩĩte Mwathani Ngai wanyu tene na tene. Hallelujah. Matathikĩrĩria maandĩko maya mũndũ wa Ngai, ndakwĩra ũmũthĩ harĩ mũndũ guoko kwa Ngai gũkũmũrutĩra wĩra, gũgũkwamũre hau ũtũire ũkwamĩte, gũkũhatũre hau ũtũire ũhatĩte, rũkwehererie ruo, rũkwehererie kĩnyararo, na Jehova Ngai akwambararie kuma ngathĩ ĩno agũtware wenge. Nĩkĩ? Hinya wa guoko kwa Ngai. Atĩ mũgacira atĩ Isiraeli makiuma bũrũri wa Misiri merekeire bũrũri wa Kanani, maringire rũĩ rwa Jorodani rũhwĩte rũgatuĩka thĩ nyũmũ, rũĩ rũkĩhwa rũgĩtuĩka thĩ nyũmũ. Mwathani Ngai wanyu nĩahũithirie rũĩ rwa Jorodani nĩ ũndũ wanyu nĩguo mũhote kũringa, o ta ũrĩa ahũithirie iria itune rĩgĩtweherera tũkĩringa. Tondũ wa maũndũ macio andũ othe a Isiraeli, andũ othe a thĩ makĩmenya atĩ ũrĩa Mwathani arĩ hinya, na inyuĩ mũtũre mũtĩĩte Ngai wanyu tene na tene. Atĩ andũ othe a thĩ makĩmenya ũrĩa Mwathani arĩ hinya. Nĩ ũndũ wa guoko kwa Jehova andũ nĩ makũmenya atĩ Jehova Ngai nĩ arĩ hinya. Nĩ ũndũ wa guoko kwa Jehova mũtũrĩre-inĩ waku andũ nĩ makũmenya Jehova Ngai nĩ akũririkanĩte. Atĩ o toguo Jehova Ngai agayanirie iria rĩgĩtuĩka thĩ nyũmũ, andũ a Isiraeli makĩringa na maimĩte Misiri. Tũgĩcoka ikereka-inĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩrora Misiri kwahanaga atĩa, ciana cia Isiraeli ciaumire atĩa Misiri, nĩguo tũgĩe na ũtaũku wa ũhoro wa guoko gũkũ kwa Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nĩ ngwenda ũrũgamie ihoya. Jehova Ngai, guoko gwaku kũrĩ hinya, guoko gwaku nĩ rwagayanirie Jorodani, guoko gwaku nĩ kwagayanirie Jorodani, guoko gwaku nĩ kwagayanirie iria itune, na andũ aku makiuma kĩhetũka maumĩte Misiri. Guoko kwa Jehova ona nĩ maũndũ marĩa maremete, no nginya ũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ gũthoma tũthomaga, no ciana cia Isiraeli itiamenyaga kana maĩ no magayanio na hagĩe na njĩra, maĩ mwena ũyũ na maĩ mwena ũyũ, no kĩama kĩu nĩ kĩaringĩkire. Ũndũ ũcio wetereire Ngai
no ukorwo kiaga kumenya kana no uhoteke no ndakwira angikorwo Ngai mwene hinya wothe no agayanie iria rituike thi nyumu onawe muturire-ine waku hatiri undu atangikinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu na rucini ruru ni ndirenda njitikanirie nawe ati hari undu Ngai hari undu ungi mweru Jehova Ngai arenda gwika muturire-ine waku githe ti maandiko matwiraga thiini wa Isaia 41 haria muhari wa 10 ati tigai gwitigira ndi hamwe na inywe tigai kumaka amu ni nie Ngai wanyu ni ndimumagiriria na ndimuteithagie ni ndimugitagira na ndimuhonokagie rucini ruru tiga kumaka na tiga gwitigira Jehova Ngai guoko kwa Jehova kuri hamwe na ithwe na ni atwira ati ni aritugitagira na ni arituteithagia na ni arituhonokagia omuthe hari andu Ngai arahonokia omuthe hari andu Ngai arateithia ni undu wa guoko gwake kwa hinya thiini wa ritwa ria Jesu tugicokereria ndugathie haraya ni turacokereria tuthi na mbere na ikereka ria keri ria kiugo giu gukuri kwa Muoroto FM kanitha wa Kirimaini ni njitagwo Njamba Ûgooci Dr. Njoroge reke guoko kwa Ngai gukurutire wira muturire-ine waku umenye ati ti theru Jehova Ngai ni ari hinya na niwe wikaga maundu motugi na maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu.